Ugathonga riu guthia atiriri Ngai ri ni wa mahinda tondu o season fulani ri Ngai ni akoragwo agika undu exactly na riu o hindi o noguo akoragwo aki-inspire ndungata ciake kuringana na ihinda riu ni ukuona riu haha turugamite na inyui riri ni ihinda na no uge kiundu haha na we ndugikue no ritu no gikorwo ni mbegu ya ingira thiini wakwa ona taguo riu uranjuria ciuria uge kaundu kanjiririe gukura thiini wakwa tugicoka gucemania muthenya ungi ndina rwimbo runene muno ngwire ini oi karite ni undu waugire rwimbo rukiuma ini oi makdi he kaundu waugire rwimbo rukiuma so riria bururi-ini kwina kieha muno ri kana kwina mbara Ngai ni athiaga akarehe uguria kuga niki turorania na turi amwe tondu hindi yo kwina Ngai araku inspire na maundu mau ugakora riu ningi ri ugakora Ngai ngoma ekire iundu na ni atorithia andu ake Ngai agoka na kiundu ona ageria ni kure mwe ni kitorania ri tucire ndaro thaka ha na uria kuhana tha ici ri rwimbo rwainite tene no menye nginya ngiruina ri ni hindi no kwarwagwo niguo 2007 2008 Ngai akihe uguuri ucio riu ningi tha ici ri ona ndathi mitambo-ini ri ndirakorwo kundu no ruo rurahurwo tondu ni rwimbo rwa season Ngai akuhete riri uguurio wa ihinda riu uria kurathi na nikio na fima atumwo ni Ngai ri matumagwo okorwo ni kwitire na mbura thi murathe ni gukura matingithi kwaria ndeto ingi koguo ni wega muno na muini akiine agakorwo thiini wa spirit in line ake-align tau he hindi miaka ta ina uguo mithiru kana itano andu mambiriirie kuhuragirwo thimu makerwo riu we ni ugite ona na ni mundu arenda akuriithie mbeca Ngai akihe ugurio akiuga roho wa Kaini urotoma ati igongona gwitikirika ni Ngai riatumire Kaini arari atari toro riu niho ndainaga kibungo ngauga atiriri gutumanira mikora na gutwarana kwa rogi gutiri undu ngigacira hatari biba tondu maundu mau ni makoretwo mekuo na riu Ngai akihe undu ucio ni undu wa ihinda ni tondu wa andu aria mena roho wa Kaini ndama mobile spares actually ni ahura muhuri uhoro ucio na riu ri wakamwiria tuguthie na mbere na Ben Githae ndina ciringi 300,000 300,000 Kenya shilling iria ndenda kunengera muhotani witu wa mbere na ukiingira kule thiini wa M-Pesa paybill number ugwikiraga 5703131 account ugekira kiugo jaza ugatuma ciringi 99 wona weka uguo ugekira pin number na ndenda gukorwo ngethana na muhotani wakwa wa keri ni kuguo uthii na mbere guthaka tondu kambiura kakwa ni ndirathii na mbere ngiethaga muhotani nigetha gukorwo gwi sawa na ndukariganirwo 21180 ni namba SMS kuria thiini wa Facebook ya PK Karite original twi live na ndirenda gukorwo ngikwanirira ngwire atiriri hihi wina nguo cina giko hihi ni urenda iguru ni wina nguo cina giko riu ri Ushindi soap kuma Pwani oil product ni thabuni uria utheragia nguo wega na itituike na riu ri mena road show nene muno iria iratuikania thiini wa matura maria makurigiceirie na muthenya wa rucio actually mweri 24 tugakorwo kuria Ndunyu Ndaguriti na tabarira ya canjamuka ukireherwo ni muthoni wa Kirumba aka Baby Top igakorwo live kou mena mundu gwitwo Mugaka na kiria urorio ni atiriri wikaraga Ndunyu kana matura marigiceirie ukana nguo ciothe cina giko ni tondu nguo ni igathambio na ihakwa maguta no coke menya atiriri Karite ucoke menya atiriri nguo itithiraga ni giko igeaga na ndukariganirwo thabuni wa Ushindi uthambagia nguo igathera shua na igatura matuko maingi itituangaga kwa sababu Ushindi ni poa Karite hena TBT haha Ben Githae na Jane Muthoni 1997 by the way Jane Muthoni ni mutaraini kau ni sister yaku cousin ni cousin yaku ni kanitha we mwathiete tareke tuthikiririe kanitha tondu kanitha wa mwitite ri onaguo kanitha ucio
Atiriri, guku ni Kenya. Guku ri ni Murang'a kundu twathite mathiko. Okay. Tuoka kuina o uguo hindi o riu 97 ri 1997. Twagwire moko-ini ma Kamaru twina Jane Muthoni. Okay. Arohuruka ho. Riu ni mari ndugu muno na muthuri wetagwo Kanyotu wa Limax Studio yetagwo Studio Sawa. Na Amerikana. Yes. Riu na yari very prominent. Riu mwene yo Kanyotu ri agikuirwo ni baba wao. Okay. Akira Kamaru atiriri ugoka ino ugoka na kamwana karia karokire karia karaina mwiri uyu riu ndainaga mwiri uyu na Jane inaga giaga ina hinya mwiri-ini riu we mwiri-ini na Jane arenda tugie na hinya riu ni mugia na hinya mwiri-ini okay riu tugikimutwara mathiko riu riria Kamaru agetirwo tondu niwe wakiri guest singer ri aikiuga ni ndikoina ndina kamwana gakwa meguka haha riu kamwana niwe riu kamwana ni ni Ben Githai 1997 kahitite muno na mwiri uyu na Jane na giaga ina hinya riu tugikiina rwimbo ruu wow na ni urona haria Ngai akurutite riu kuma hau ri no akiona uria Ngai agikite magegania riu mwiri uyu ni ruo rwari rwimbo rwaku rwa mbere ku record rwimbo rwakwa rwa mbere ku record ni riu rwa mwiri uyu taruhutie roinagwo nĩ ngatho ngũcokia kwĩ Ngai nĩ kũnyũmba ndĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndĩmũgocithagie ĩndĩ mwĩrĩ nĩ ũtũmaga njĩhie mwĩrĩ ũyũ we nĩwe waheire mwĩrĩ ũyũ ngũgocage naguo ndeithagia gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha nĩruo rũu tareke tũrigue nginya production Macd ngũgocage naguo atĩ mwĩithagia gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikehagie naguo mwĩroreri-inĩ ũrĩ wamenya rwĩmbo rwa mbere rwa Ben Githai rwetagwo mwĩrĩ ũyũ warekondirwo 19 na nĩ rohũra wega atĩ mwĩrĩ nĩwagiĩte mũno nĩwakũgiĩte tondũ rĩu ndakoretwo hindi ndahonoka by the way na riu hindi yo itanahonoka ri ni ndendete disco muno riu haria twathia mutu haguka ri ni riu tukiuma na ndahoerwo na ndahonoka twageragira handu hari kirabu riu ngaigua hindi yo disco ihuritwo ni ndendete karwimbo ka dance muno getagwo Pink Cadillac kaino tu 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 ndaigua kibiti kiu ondre muhono kuga kibiti untakia maisha no maya ndahora Bible muhuko ngatonya riu ningi ni ani ngajia
Getagwo nä kamaimbo ga kani getagwo backslider ndakahå må huko no rä u tondå andå nä maramenya nä ndä rahonokirio makauga ngai meni ä ragå ire ä raina å horo å cio kangia må no rä u ngainå ka ngera mami tondå nä å mwe wa arä a mahoe narä må honoki må no rä niä ndä ragå ire hwaä akanjua korekire ndä rathire kanjä ra turia marungo hoere å rathire itindo cia andå arä a atendi matagä rä ire rä u mwä rä wangia må no rä u ngä ona ndä å inä re ngä å guo yes very true na tugithiaga na mbere nä atä twä na Ben Githae gåkå thä-inä wa studio cia Kameme TV rwimbo rwake rwa mbere rwetagwo mwä å yå na nä rua rekondire 1996 nä rwimbo rå rä kå rwatå mire rä u Githae atuä ke rä u nä atuä ka rä u andå nä manjia kå må menya nginya kå rä a Caragita Kawaida å guo rä u rä nä karå gano tondå rä u thutha å cio rä rwimbo rå rå tiandeithirie må no tondå rwarä rwa producer na rwarä rwa mwä rä bado rä u ndaikaranga rä my uncle rä akä njä ra atä rä in fact my grandfather akä njä ra nyä mbo ici niä ndirona ta iragå teithia na igå raina wega ndona ta irateithia Kamarå ingä gå teithia atä a ngä mwä ra nä angä ndeithia tu angä he mbeca tareke tå thererwo hau rwimbo rwa mwä rä rä nä waina no ti rwaku ti rwakwa niä nä niä njä kä rä two mbica nä niä ndä raina nä niä ndungä te no rä u producer nä we å rarä a kira kitu å kaneo kanyamå na nä guo gwathiaga tene rä u aini hä ndä ä yo nginya matiateithäkaga kå rå gå thä makorwo mahanaine nä guo matå raga å ngä akorire rä two rä aku nä rä ramenyeka ta Githae no ndå rä ona kä no ndå rä ona kä na wathiä kå ndå rä uhana rä u rwimbo rå rä a rå inagwo rwa ndaci big name no money rä u gakora rä u cio teno tutirana makidini ithuä tå ratindä ka no rå rateithä ka one nä producer one nä må cai nä må cai å rateithä ka no rä u rä no rä u rä hä ndä ä yo twameta producer but in real sense they were promoters na ä tondå rä rä nä o mena label taici maretwo nginya ma HSC nona those labels rä u rä akĩhe mbeca ahe mbeca rĩ nĩguo ndathire ngĩina karwĩmbo na rwĩmbo rũu ndiona ta rwĩ YouTube nĩ ndĩrwĩkĩra rũinagwo arĩa aganu no marĩ thira arĩa athingu nao magacĩre arĩa athingu nao ngĩrũrũria na ũrĩa tuorũragia cassette rũkĩndeithia ngĩina rwĩmbo rwainagwo ndathima na ndeikaraga ta mũndũ mũrathime ningĩ rũkĩndeithia ngĩina nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie rũkĩndeithia nĩho ndateithirio nĩ Esther Wahome na mũndũ ũgwĩtwo Sarah K makĩnjĩra no tũgũtware na gũkũ studio ĩngĩ tondũ nĩ ũinaga gĩthweri wega ũine rwĩmbo ũkĩona maono rä u makĩndwara o gwa kanyotu ũyũ studio yakoragwo Westland etagwo Lee Max rĩ makĩndwara kwĩ producer wetagwo Babu Kanyotu akĩhũrĩra rwĩmbo rwainagwo mũlianza naro gacio na mũcai mmemalizia na mwĩrĩ kwa nini rwĩmbo rũu nĩ rwahingũkĩire mũno tondå rä u macå ta rä u gå kå okorwo nä ma-tvs makäanjia kå rå thaka kå hå rwo rä u naniä ngäanjä rä rä gwä two show nene rä u kuma hau rä rå kä nominatwo nyamå yetagwo Kisima Awards haya na rwä mbo rwä hotere no anyita rä u kuma hau ndiakä gä a na breakthrough rä u kuma kwanza na mwiri na nä waririkana wanjirie na mwiri na rä u tå kä te å menye rä u mä aka 10 nä yathira tondå rä rä tå kwaragia å horo wa 96 na rä u hä ndä ä no rå roka kå hit ngamenyeka rä nä 2006 koguo he no horo wa wetere koguo rä I had a total 10 years ya struggle na kurura cassette na makesha-inĩ na ndũramenyeka wega no 2006 after 10 years o harĩa ndambĩrĩirie mĩaka 10 yathira Ngai agĩũka na njĩra nene mũno na ũmenya nĩ okire rĩ next year rĩ 2007 rĩ tũgĩcemania na mwanake wĩtagwo Solomon Ng'ang'a ndamũkorire studio ya Mũigai wa Njoroge kũrĩa Simba Center na inete rwĩmbo rwainagwo nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka Solomon Ng'ang'a ngamũmenya mũno
ngĩigua rwĩmbo rũu rũthakĩtwo wega na rĩu nĩ ndĩrona mbeca ngĩmwĩra rwĩmbo rũu rũthakĩtwo wega ũguo nĩkĩ akĩnjĩra he mwanake wĩtagwo Dede Records ũkoragwo Nyĩrĩ Gĩtongai na nĩwe ũrahũrĩire rwĩmbo rũrũ ingĩmuona atĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ndũkegie haha igũrũ nĩ ndĩ ga studio nĩ twambate ho wĩkĩre nyĩmbo icio wega gacindi-inĩ gacindi kau tũcoke tũgatũme na 2NK gathiĩ Nyĩrĩ ona gũtirĩ kĩ nĩ gũtũma oe ahũre akwĩra nĩ arĩkia we ũthiĩ wĩkĩre thauti na Kaicoro noguo twagĩkire in fact andũ arĩa marĩ hau rĩ maigua tarĩ mũthako ndĩnaguo tondũ rĩ ndĩraina kĩbungo kĩmwe ona geria nĩ kũremwo rĩrĩa ngoma thire na ngarĩkia chorus irathimo ciakwa wĩnacio chorus ndakwĩra atĩrĩrĩ album ĩyo 2007 ndamĩina to me it is now njugaga my greatest album ever tondũ yarĩ na rwĩmbo rũu wathaka nĩkĩ tũrorania yarĩ hau ona geria nĩ ekũremwo warĩ hau irathimo ciakwa warĩ hau nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani warĩ hau ekuo mũno rĩu ahũra rũtirĩ rwĩmbo album ĩyo rũtahitire album ĩyo rĩu ona mũndũ okaga kũũria nduka-inĩ atĩ rwĩmbo rũretwo akerwo no rũrũ ona mũndũ nĩ agũraga album ĩyo maita matatũ tondũ atekũmenya irathimo ciakwa noho nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani na noho ngoma na noho nĩkĩ tũrorania rĩ no tuge album ĩno nĩyo ya thundũrire after 10 years after rĩu mũrĩanza na roho yahe breakthrough nene ya gĩthweri rĩ na weno nawe kĩhe breakthrough nene ya gĩkũyũ ngĩkorwo hatirĩ handũ itaramĩka so after 1 year ningĩ ngĩina rwĩmbo rwarĩ rũnene mũno rwetagwo Timiza na no mwarũthaka Timiza na rwarĩ rũnene it was big such that nginya Kofi Annan na Kibaki na Raila makĩandĩkanĩra peace accord nĩruo rwathakagwo on the background ko mwaririkana Timiza waiguaga atĩa rũgĩthakwo ndaigua wega mũno ona andũ makahũrĩra nĩ rwĩmbo rwaku rũrathakwo nĩ rwĩmbo rwaku rũrathakwo tũikarangĩte rũkĩanjia rĩu gũthakagwo nĩ njeci ururu ma national holiday mathiaga ũguo tũikarĩte ũguo baadaye rĩu nĩguo ndacokire 2010 ngĩruta rwĩmbo rwetagwo maya nĩ mabataro kwanja tondũ ũtigĩ tondũ andũ angĩ mena mabataro maingĩ mũno na rĩo yatwĩrorera tondũ nĩ njũĩ na mabataro maingĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo no gwĩka no kũmenyithia Ngai wera Ngai mabataro maku Ngai witũ nĩ egũkũhingia ciringi 300 twĩ nacio iria tũgũkorwo tũkĩnengera mũhotani witũ ikereka rĩrĩ teng'era harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill number harĩa ha paybill wĩkĩre 5703131 account wĩkĩre kiugo jaza ũtũme ciringi 99 no hihi mabataro maku macio wĩ namo nĩmo maya marathi kũhingio thaa ici ciringi 300 nĩ ngũkorwo ngĩneana na ndũkariganĩrwo mũikari wa Ndũnyũ kũrĩa Dagoretti mũthenya wa rũciũ canjamũka ĩkĩrehwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops ĩgakorwo live courtesy of Ushindi Soap kuma kũrĩa Pwani Oil Products na rĩu marakũrehera mũgithi mũnene mũno nginya matũũra-inĩ marĩa ũikaraga marahiũkĩra kũu ũrĩ koguo aikaria Ndũnyũ kũrĩa ũrĩ na kũu matũũra marigicĩirie ũkana nguo iria cia gĩko wĩ nacio nĩ tondũ ikahũrwo na thabuni wa Ushindi cithere chwa na itigatuĩke cia gũthiĩ nĩ kwĩ mathabuni matuĩkagia nguo wathaka maganga kũ bleach ũgakora nguo nĩ teire rangi na maũndũ ta macio rĩu Ushindi Soap ni Ushindi Power na aka Baby Tops mũthoni wa Kĩrumba kũrĩa mũthenya wa rũciũ Ndũnyũ ndũkariganĩrwo kwambĩrĩria thaa 4 cia rũciũ na mwageithio mũno gũkũ mũndũ gwĩtwo Lucy Waweru salimikeni sana bengetha na PK na DJ Makdi mũndũ gwĩtwo Captain Dunga mũndũ gwĩtwo Kush nĩ akũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo John kana itha wa Boy nĩ amũgeithia mũno itha wa Lynn salimika sana na ũgeithia Grace Mogo thank you mũndũ gwĩtwo Muigai Clement akaigĩa kuo mũno mũndũ gwĩtwo Franklin I can see you itha wa Franklin ũkaja na wĩ kuo mũno DJ Ian hena kada gwĩtwo DJ Jaden nae gũkũ ũcio mũrutwo wakwa na wa Makdi Academy yes agaithigwo mũno blessings mũndũ gwĩtwo Grace Mathu na maraiga ũini wa Ben Gethai nĩ kĩrathimo gĩthaka mũno ona hena kada he gwĩtwo rĩrĩ egwĩtwo tambo geithie Gethai mũno na coke geithie Nilan na Shiro gwĩtwo Kush na hena mũndũ raiga mũthuri wa hugeitheka mũno niĩ njĩtagwo rĩrĩ njĩtagwo mũndũ gwĩtwo ithe wa Franklin gĩthiwa koina wa Kamacharia twĩkuo mũno
nacio irakana gwakana kabisa. Mundu gwitwo MD Brownie arauga pale pale kahawa sukari well represented, salimia mpendwa. Joseph Waithira arauga ati baba tosha. Hicho shumako. Fidi Kim ucio arauga Ruto 5. Jen Muthoni arauga atiriri Stanoboro riu none wa makia ni uyu gwitwo Esther Muthoni muteti. SC is my vocal teacher. Arauga mulimo wota wasema baba. Ucio ri no na riu mwalimu wakwa wa thauti vocally yes uria wanyonirie tena einagwo guo na twambakaga Esther Wahome nake no anyita na ni ani trainire muno I respect her so much. I respect this woman. Heavy boy nete ro jakaga muno rugaga atiriri rwarege ni ngoro lirika Esther Muthoni rwarege ni nyendete riri mathina ni manyingiire akirugoro hinya Geo no ikodakire na no igekaira no ni menyete hitho riri yakwa ni mahoya no ni menyete hitho thiri yakwa ni mahoya. Ucio ni sister ya uria Miri wa Mbui uria wainite ahadi ya bwana na Miri wa Mbui nake ri no ndimuhete gitio muno mena Esther Wahome ni nigetha haice ndege ria mbere ri umbuke nyumbuke ri ndathiite ndi backup ao South Africa. mumite handu tumite handu Ben tatwira atiriri ni wageithio na kana etagwo Aline na Boy tatwira atiriri maundu maya mothe udiraga na mwatia akatupanda mlima ni kwanyitana no ko ngoro nene muno munene no menye ngana mwakigucia roho cio tondu riri ni mwageithio ni muheshimiwa Betty Maina Muranga wa Muranga Betty Esa wa Muranga Betty Esa okera tene na mena Betty Bayo maruga haria matonya kunyua gacai magithii kanitha kangi Muranga ri makora kamema tene mupendwa wi hau na Betty Bayo na kegwe ona Sunday Oro no ngirora na mugagiwe na kinyirie ngeithi no ni marona ngirora nyembe ta ngirora haha ri hena ngai muingi muno tondu Benigetha ariga tuthi twambate kirima nake Betty Esa akaiga twokera tene na Betty Bayo na ile vetha wa Sunday tu nawe ati riu uhoro wa murima muranjuria atia maroga riu ri kuthia atiriri o uria uhetwo kirathimo kinene niguo noguo nake Ngai akuheana neema nene niguo na hindi ria wina kindu gitagwo special assignment no anyita noguo andu makwihokagira maundu manene na maundu maingi na noguo nginya Ngai akuheaga hinya riri wa kuhandu maundu maingi maundu maritu taru kwi mundu ungiuka ero atiriri we orathire na haha orahenanio na akue ngoro na uranyita kana one wiro mutandao-ini ona kanuri matha one wiro maundu ta akue ngoro no taru ithu tungirwo maundu ta mau ni muomiriirie tuga atiriri niguo no riu kwahitana ni guthonga kwahitana ni guthonga ona ta hindi iyo turakiambatagia baba kirima ni twakimwambatagia no riu andu magitwira atiriri ona ni kia ngima no anga kia ngima tondu we ndukiri giaku wanyita no Ngai agakuhe neema atiriri no wirwo maundu mau na still rucio uroke gutheka no kuri andu mambatitie thakame tha ici ni tondu wa kaundu kani na riu ni wona gakwa gokaga bururi mugima nginya ruraya andu makahurira thimu ati niki ningi kai wathi na kuu niki riu maundu magithiaga uguo na nikio ini tatigane kwiyuria in fact riu ni ndirona mwina ugurio wa Ngai ona inyu mutikomeire matu riu thutha wa gukirwo maundu mau mothe ri niguo ndaugire atiriri tigane kwihuria ni ingiathirire tene
tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩrĩ kũhoteka. Rĩu tũraingĩra narua. Ona nĩ tũraingĩra narua atĩ tiga Ngai akoretwo mwena waku Ben Githae kuma 1996 nginyagia rĩu nginya Ngai akoretwo mwena waku. Rĩu rĩ niĩ rũgano rwaku tũtingĩhota kũrũrĩkĩra ciĩho no mane atĩrĩrĩ kwĩna aini anini mareyũkĩrĩria na maroka nĩwona pastor uma haha aruga wathire kũina high school mũkĩra na Sarake. You can see how many people you inspire angĩona ũtoĩ. Nĩ harĩ ũndũ Ben Githae ekaga hihi nĩ tondũ wa mbeũ ĩno njĩthĩ nĩgetha rĩrĩa Ben Githae agakorwo atarĩ ho rĩ ũgakorwo atĩrĩrĩ kwĩna maciaro make. Nĩ tũmenitĩte andũ aingĩ mũno. In fact andũ amwe some of the biggest artists thaa ici arĩa meho thaa ici aingĩ nĩ arĩa magereire moko-inĩ makwa ngamũmenta in one way or na no ndĩtĩe ona nĩ tondũ wa mbayo ũcio wanyita no ndĩtĩe nĩ tondũ wa Ciro wa GP. In fact Royce Kim is my age mate no angorire hĩndĩ ĩyo 2006 niĩ rĩu ndaikora ndagĩaga breakthrough rĩ nake nĩguo aingĩraga na karwĩmbo ka mũnjiari no niĩ twamũnyita guoko na kahũra. So kũrĩ andũ aingĩ mũno tũkĩte tũmentĩte na marũgamaga na wega wao nĩ atĩ mathiĩ ona mandĩka handũ mũtandao kana moka ta haha he karita-inĩ makundi nĩ makinorenjaga wĩra ũrĩa Githae ekĩte. Kwĩna angĩ makwĩrorera me kũndũ gwĩtagwo Gĩteithie kũndũ ta Mzee wa Nyama kũrĩa Naikuru kũndũ ta Rongai na matingĩhota gũkinyĩra no mende your mentorship tondũ both creativity na composition yaku na vocals tondu ndoi koina neto ono igwa netumenyaga mumenyaga na creativity yaku ri iguru ndio kana wina forum kana platform hii andu mangihota gugufollow onako ti namba ya thimu ri mundu no aku DM kana maybe taru mundu angioka na Facebook ri okay akore Ben Githae Mpendwa official ni ekunyita kou ona oka inbox anyite na twaranirie na ni ndigi no wa mundu ona uria ringi woka na irumi ri no nĩ ndĩcihandũraga njihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai no anyita no ũrĩa woka rĩngĩ na kũhũthia na kũnyarara rĩ ndirago nake ũguo nake ũrĩa woka akĩenda ũteithio rĩ maingĩ mũno mangorete na magateithĩka na njoke njuge atĩrĩrĩ ona maroka thaa ici rĩ nao magerie kũnyitĩrĩra angĩ na andũ mamenyererane no anyita ndukae gũka uge atĩ woka kweheria Heze igĩtwo hau nĩ Ngai ndugoke wĩcirie atĩ woka kweheria Samirungu aigĩtwo hau nĩ Ngai ũkawĩre Samirungu wekire atĩ ũkĩhota kũina mũthenya ũmwe na agũteithie ũkinyere wewe wengĩ ndĩrona ta rĩu nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ no ndĩrakĩrorera maũndũ na no ndĩragĩthiĩ magongona maundu maya tucokete kuigua ithuĩ gũtiarĩ tene gũtiarĩ tondu wa mbere ona platform icio gũtiarĩ nĩ ũigue hena ga crusade handũ ũthiĩ na tũcindi twaku nginya ũhoe ũgatonya ithuĩ na vestry na nĩ kĩgongona-inĩ nĩ twĩkĩirwo matharaũ tũgoka gũtanga andũ atĩ ũhoe rwĩmbo waheo ga chance ũgakenerera Ngai mũno no rĩu twĩna platforms na no tũrakora rĩngĩ tũkĩgianĩra platform icio mande ũgakorwo tiga nĩ Githaa no twende kũmenya maingĩ mothe no thĩinĩ wa YouTube ingĩra Ben Githae nĩ rwĩmbo hena rwĩmbo bado rwerũ hena rwĩmbo rwerũ rũretwo Mbarati Yakwa na Mbarati Yakwa na karatathi njigĩte haha Kĩbakĩ nĩ aigaga gake handũ akamba gũkaga rĩu Mbarati Yakwa skiza tune yayo rĩ nĩ 698 1457 ukihinya star 811 hash wigwatire rwimbo ruu kabisa. Thank you muno etagwo Ben Githae Mpendwa na nĩ tondũ wa mahinda tũtigũthiĩ na mbere makĩria ma hau na ciringi 300 nĩ ndatũmĩra mũhotani witũ rĩu rĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ waku mũhotani witũ wa ndagĩka ici kana ikĩreka rĩrĩ rĩa kerĩ wa 300 etagwo Kevin Mwangi namba yake nĩ 0112 ĩkarĩgie na 240 na angĩkorwo Mwangi ho thimũ-inĩ Mwangi hello
Karitei. One Karitei kuma gwa Kameme TV ndakurira gukumenyithia ati we niwe muhotani witu wa ciringi 300 baribari. Thiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV. Thengio muno rathimo muno. Thengio muno andũ-inĩ a mwarĩri wa tabarĩra gwĩtwo Mũcei HCJ na arĩa matũtongoria thĩinĩ wa camera sound na arĩa othe meka maũndũ macio mothe. Njĩtagwo PK Kamau Karitei, tucemanie mũthenya wa Sunday mathaa o ta maya. Ngai akũrathime na kanda ĩno ya. Na nĩgetwo DJ Macdi mũthuri wa mũrathimo mũno. Till next time. Twende sana. Tigane kwĩyũria. Twende. DJ Macdi.